muno makĩria ũhoro wa mathibitarĩ na ũrigitani thĩinĩ wa matũũra maitũ. Mũndũ akauga thibitarĩ ĩyo ya Othaya arwaru makuagĩra hau magĩte ũtungata, especially maga mbeca cia kũhaka marigitari. Karis kuma Chinga anatwĩra kuma Chinga njamba ya wĩra. Icio nĩ tũrĩkĩaria icio nĩ cia kũrĩa kũrĩa, no twĩna mwĩhoko njenga aterere kũhĩtũkĩra ministry na thirikari na atongoria na kwanyu kũrorwo njenga kana marigitari megũikara thĩinĩ wa county kana macokio national government. Ndeto ici igĩe na national conversation once and for all. Tondũ tũgĩthiĩ tweherete kuma NHIF tũgĩthiĩ no eretwo SHIF gũkorwo kwĩna ũhoro mũhinga ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩu rĩ siasa cia kĩrĩma nĩronire deputy president auga moherwo we ndwarĩ wa UDA mũno na ndarĩ ona coordinator. No rĩu rĩ kĩndũ rĩu rĩ ũraiguire deputy president auga ũguo rĩ we ndwarĩ ũndũ mũgeni tondũ twĩna njenga na kiuga ũguo kũndũ kũngĩ ũhoro wĩgiĩ unity ya kĩrĩma tondũ kũratuĩka matũũra mothe matirarũa no bara iria iroka kĩrĩma-inĩ nĩ sponsored kuma na nja nĩ andũ maratũma gũka kũhurunja ũrũmwe wa kĩrĩma. Kwaria ũhoro wa njohi ĩkahũrwo, kwaria ũhoro wĩgiĩ kahũa anga mbeca gũtirĩ kũrĩa mũrĩ tondũ nĩ inyuĩ mũrĩ matũũra-inĩ rĩ ndeto icio mũracinyitire atĩa? Nĩ wagĩthio mũno nĩ leader of majority wa kũrĩa Murang'a kaunti etagwo Mheshimiwa Kive Wasari. Njĩra nĩ ũracira wega no rĩkĩmwĩta mũciĩ kaĩ mwĩ marĩtwa bani atĩa? Great Nduta City atuĩkaga mwĩra atĩa? Kive Wasari. Rĩu Wasari nĩwe leader of majority wa kũrĩa Murang'a bunge na nĩ aratwĩrorera nĩ akũgeithia mũno na no wagĩthio nĩ mũndũ mũikaraga nake wĩtagwo Mheshimiwa Koimburi Wajuja mũheshi atwĩra ngũgeithia atĩ nĩ muoya-inĩ na harĩa Gatũndũ Gardens rĩ ũmwĩre atwĩtĩre ngũkũ ho igana mohau nĩ mũgũka na njenga mũthuri wĩtagwo Kariuki wa Jock Mascoria Kariuba manjĩra kũgeithia marakĩrorera. Niĩ ndĩ mũndũ mũkenu mũno nĩ tondũ wa mũtongoria witũ wa kĩrĩma deputy president Rigathĩ wa Gachagua tondũ wa gwĩtĩkĩra kana kwambia rĩu kwaria ũhoro wĩgiĩ andũ kũrekanĩra. Siasa ndikĩrĩ wa tene mũno Mheshimiwa Kiruga nĩo marĩ atene no manjĩraga itirĩ thirĩ okorwo nĩ wetirwo kiugo gĩa siasa mũndũ ainamaga ũkahĩtũka. No rĩu mũthuri ũcio nĩ arenda gũcokanĩrĩria kĩrĩma tondũ kwĩragwo andũ itarĩ ndundu rĩhũragwo na njũgũ memwe na kamũingĩ gakĩoyaga ndĩrĩ akenda tũnyitane rĩu na akambĩrĩra na ũndũ wa gĩtĩo mũno. Kwĩragwo Biblia yugaga tũbatiĩ kuohanĩra maita 70 times 7 kũngĩgatuka mũthenya ũmwe. Rĩu ona no ithuĩ tũrakĩenda gũkĩrekerwo rĩmwe nĩma nĩ hagĩire mahĩtia. Mahĩtia marĩ ma mwena ũmwe kana mĩena yothe ĩrĩ. Niĩ ndarĩ coordinator wa kĩama gĩkĩambia inception na kwarĩ wathĩra nĩ twateng'erangagio niĩ na ndarĩ mũnyite. We nĩ wanyitĩte? Maita mana. Ũkarario kanduru? Ngĩgeria kũregister kangĩma kahuro tondũ kĩama kĩu na mwanyitagwo nĩ andũ a thirikari macibũ na matiũ na thigari na ithuĩ twageragia kũregister andũ tũkĩmeraga kwĩna kĩama kĩroka gĩtagwo UDA kĩega mũno. Mwahũragwo nĩ thirikari? Twahũragwo ta mboco niĩ rĩmwe na ndekĩra ngũbia helmet cia nduthi ndikamenyeke ti rĩmwe kana merĩ ndehithaga ndikanyitwo. Kwende Mheshimiwa Koimburi njĩra ekĩte buibui akiuma gũkũ kwa nyumba ĩrĩa wĩra ũyũ media okĩte interview no tondũ etereirwo harĩa thĩ mũthuri na nĩ mũgĩkũyũ ekĩrire buibui na gakũbia agĩcomoka na nduthi gũtiarĩ kwega kuo no na ithuĩ twakĩoya kamerwa Mheshimiwa Kiruga nĩwe wanyonetie ndĩmwĩra nĩwe ũnyonagia maũndũ mothe nĩ twakĩoya kamera tũgagĩtindĩka andũ mũno arĩa makĩrĩ thirikari-inĩ tũkĩmeraga wako na system sisi tuko na Mungu ni maombi na maũndũ macio mothe tondũ tũrĩ nyũmba ĩmwe rĩ no twende makinye mũico tunyitane andũ arĩa mena thirikari Mheshimiwa Rigathĩ arĩa me kũrĩa igũrũ magucio na aya angĩ ona maitũ matha tũtiarĩ na ũru onake no oke onokorwo gũka gũtũria ciũria rĩ atũrĩrie hakuhĩ atũrĩrie mũciĩ ndũ itũ tũnyitane niĩ Gĩkũyũ ingĩenda twarie kiugo language ĩmwe no korwo nĩ twĩ thirikari-inĩ ũkorwo he kĩndũ tũranengerwo na kana tũrora twoe twĩ hamwe tũtigakorwo na Gĩkũyũ kĩmwe na ũrĩa na Gĩkũyũ gĩkĩ kĩngĩ kĩroya thaburia. Koguo niĩ nĩ ngenete mũno nĩ ũteti wa kĩrĩma na ingĩenda tũthiĩ ũguo tũtekũgayũkana tũnyitanĩte atũtongorie deputy president rĩu nĩwe wĩna ithuĩ atũtongorie to make peace na andũ acio ona ũguo ara apologize kũrĩ maitũ ona niĩ no ndonaga hatarĩ hega ĩgũikĩria maitũ ũhoro
Ngiona mburi ciake nĩ andũ nĩ makĩgĩrire kũrĩa ũndũ ũcio ndwarĩ mwega nĩ njĩtĩkĩrĩtie ũguo na niĩ. Nĩ magĩrire mburi. Gũtirĩ kũrangwo wamenyekana wega no maũndũ macio nĩ mariganĩre rĩu. Tũthiĩ na mbere tondũ twacoka nũ wagĩrĩte rĩ tũgwĩkĩra ironda. Na kũrĩ andũ ona twagĩrĩire kũrĩ magĩrĩire na makĩaga kũgaya na ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo tũtige na ũhoro ũcio. Atĩ iria ciagũtaraga ikahũrwo hati. Ndiarĩ kĩndũ kĩega kĩo. Tondũ Mũgĩkũyũ na Mheshimiwa Kiruga haha akĩtaha ũrĩa ũngĩ kana Mũgĩkũyũ akĩra ũrĩa ũngĩ ũru. Hatirarĩ hega na nĩ tũngĩanyararwo mũno. Ndakwĩra ita rĩtarĩ ndundu rĩhũragwo na njũgũ memo. Mangĩrega. Matingĩrega kĩrĩ andũ na nĩ tũgũkĩmarĩria wega. No ũhoro ũcio nĩ wathĩrĩria. Thirikari ĩrĩa twendaga kwarĩria wega nĩ gwĩka. Nĩ kũrorwo nĩ kũbangwo. Ketararĩ mĩigana. Nĩ kũbangwo. Niĩ ngiuga nĩ kũbangwo andũ mabangwo. Andũ makĩrĩ na capacity. Tondũ mũngĩhĩtania na mũndũ we tatu kũrĩa tindaga tondũ tũngatagia na atumia rĩ mũtumia akora ĩtugu aicoka kwao njamba nĩ yahera ĩtugu no nginya ũmĩkurumithie kana no gũcoka mũthiĩ na mũtũrĩre na mũndũ nĩ ecunagia hanini tu atumia hanini tu gwĩcunia nĩgetha gateo gagĩũke no muoka na njenga na Kiruga rĩ niĩ nditindaga ngĩumia ngoro rĩu wone ta twaturia maru rĩu ũigue wega no nginya ndĩcunie hanini kĩũtumia na njara no nginya ndĩcunie ngĩcoke rĩu ngĩnyite mũkondo tũcoke mũciĩ tũkarera ciana tũkĩrĩmaga tũgĩtheremaga ũguo no ngiuga ta rũrĩrĩ rwitũ tũnyite tũ apologize handũ harĩa harĩ na mahĩtia na kuga nĩ sorry ti guoya na gũcoka thutha kwa ndũrũme ona kuo to guoya nĩ kũgĩra nditi atĩ ndacoka matigithai no kũgĩra nditi tũgĩre nditi rĩu tũke twĩ hamwe tondũ ndũĩra gwake rũciũ rũtiũyũ nĩ rwa Ngai no twĩ hamwe tũtingĩhũrĩka niĩ nĩguo ingiuga Mũthuri ti Kiruga rĩ o ũrĩa deputy president arageria kũnyitithania andũ noguo maũndũ marathiĩ makĩumĩragia no ũkona atĩ no gũkũ Gĩkũyũ-inĩ tũtarĩ kĩndũ kĩmwe no wathiĩ mwena wa ta kũrĩa deputy president yumĩte ndoraga andũ ta Kamket etagwo Kamket aruta Nixarat aruta metagwo Gideon Moi metagwo Buseki andũ arĩa othe ona matarĩ mwena wake othe rĩrĩa president ehĩtithirio ndũkamaigua na othe aingĩ nĩ njiguaga marĩ maũndũ-inĩ mareka magakũngũĩra ũthamaki ũcio wĩho nĩkĩ kĩrĩa mũnene Mũgĩkũyũ tondũ ona deputy president ũyũ no ũraigua kwĩna andũ maraikia mute inyuĩ nĩ njũĩ nĩ mwetagwo atĩa mũrumago atĩa na inyuĩ niĩ ta niĩ hakwa rĩ we waku ndio niĩ ngwĩciria hihi nĩ mũngĩgĩũka rĩmwe na ngungo mũkandehera gacũrũ harĩa Kĩng'ong'o tondũ niĩ ngwĩciria nĩ wanyitĩtwo niĩ nĩ ingĩanyitirwo no niĩ mũnyaka ũrĩa ndarĩ naguo nĩ ũmwe tondũ niĩ na niĩ harĩ ũrĩa ngĩ-operate kana nĩ guoya ti guoya nĩ ndũkĩ niĩ ndagĩtangathĩte ndagĩthiagia na gũkũ Bungoma gũtwara deputy president wa hingo yoku na nĩwe president wa ũmũthĩ na nĩho nginya bara imwe ta hiu cia gwakwa icũragwo irakũ niho kwerirwo gũtingĩtwarwo bara kwa mũndũ ũrakararia thirikari you know people can be very primitive tondu niĩ hakwa nĩ mwaherire tondũ nĩguo ndĩtũke balance rĩ atĩrĩrĩ niĩ ndingĩhera gũtirĩ na kĩndũ ndĩnakĩo gĩa kũhera we nĩ ũyũ ũndũ ũmwe yeah of course me I have no apologies do I support deputy president harĩ apology no kana yo nĩ njega tondũ nĩ agũtũnyitithania ta rũrĩrĩ no niĩ na mũrĩira akwa niĩ ndirĩ ndoka haha ngaruma Uhuru wa Kenyatta president witũ wa tene ona thaa ici tuoete gĩtĩ niĩ ndirĩ ndamũruma you see no tondũ nĩ kwaikanagĩrio ciugo rĩ na nĩho deputy president arokĩra rĩ atĩ arauga tũhorohie na tuohanĩre which is a very good thing na andũ othe arĩa mana progress ta rĩu ũngĩrora gwitũ Nyĩrĩ rĩ rĩu Nyĩrĩ gwitũ Nyĩrĩ kwanja kwarĩ kũmwe nĩũĩ president ũyũ wĩkuo angĩokire no nginya mũcemanio wake ũngĩathũkirio twathiaga kũu na gĩthũri atete Nyĩrĩ ona gwakinya handũ gũkerwo rĩu Nyĩrĩ gwa Kahiga kũrĩa kwa Gavana Kahiga kũu nĩkuo kwarĩ kũu biũ ona hau nĩho andũ niĩ maheagĩra gĩtĩo tondũ niĩ ndaugaga my choice ya president nĩ mũndũ wĩtagwo William Ruto and I have no apologies for that na niĩ ndiarumaga mũndũ no niĩ kũrĩa guothe president nawe wagethagwo nyitwo nĩkĩ tiguo twakĩ wago support Ruto yakĩrĩ atĩ we nĩwe wainaga ndiakinithagia rwarĩ rũrĩkũ kwanĩrĩirwo na ikuru mũthenya barigici ya Uhuru nĩ 10
haya Ruto nĩ ikũmi rwĩmbo nĩ rwakiria maũndũ mũganĩrie kau nĩ kombora kaha moindagate tũticenjetie ithuĩ ya Uhuru nĩ ikũmi ya Uhuru nĩ ikũmi na ya Ruto nĩ ikũmi ya Uhuru nĩ ikũmi na tũtigagũagũa kiu nĩ kĩo rĩu kiu nĩ kĩo gĩatũma nginya bara cia gwakwa itigakwo rĩu ndĩrakĩria president atĩrĩrĩ agĩcinda ngakiuga rĩu mũtingĩkĩnyimithia bara nĩ gũ-support mũnene twĩ mwena ũrĩa na ningĩ ikarĩre gĩtĩ na nyimwo rĩu president akiuga bara icio cia kwambwara kĩcio nĩ irĩkio ciothe no kiugo nĩ atĩrĩrĩ koguo we ndũrĩ na ũndũ wa apologize no deputy president akwĩra nĩ ekĩte wega tondu rĩrĩa araugire ũguo rĩ nĩma nĩ ũkuga gũtirĩ mũndũ ũkoragwo arĩ perfect ĩno ona ũ na ũngĩtara ta mũthuri witũ Nelson Mandela atiohirwo mĩaka 27 na uma akiuga nĩ tuohanĩre no twage kũriganĩrwo no nĩ tuohanĩre nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere rĩu nakuo rĩ na tarĩu gwitũ Nyĩrĩ nĩguo ngũmwĩraga nĩ kwarĩ mbara nene mũno no rĩu ũngĩrora mũthuri ta Kanini Kega mũcimo gwĩtwo Ngũnji wa Mbugu andũ acio othe gwitũ rĩ tũcokete kĩondo gĩkĩ na tũkauga atĩrĩrĩ tũrĩ ho nĩ hega mũno kũmenya ũguo gĩtĩ gĩkĩ kĩna deputy president nĩma nĩ wega nĩwokĩre hau no gĩtĩ kĩu nĩ kĩa rũrĩrĩ rwitũ na nĩgetha tũhote kũgĩni na kĩo ta rũrĩrĩ we have no choice tiga kũmuma thutha na nĩkĩo tũrauga na nĩkĩo nene wanaigua hangiuga Mike niĩ ndokaga ngauga atĩrĩrĩ president mũritayu rĩ ndionaga arĩ wega take sides nĩgetha ona mũndũ gwĩtwo William President Ruto na Raila mangĩcoka matige na ngũrani rĩ no kĩamanyitithanie rĩu mũngĩrora rĩ mũndũ gwĩtwo Raila wa Odinga mheshimiwa rĩ arasupportwo namba ĩmwe nĩ thirikari ĩno itũ atuĩke EU chair which we all support rĩu nuna siasa ithiage ĩgĩcenjagia no ngĩaga gũcenjia na mahinda nĩ gũkũnina koguo ithuĩ tũngĩenda atĩrĩrĩ mũthuri mũgathe Uhuru wa Kenyatta maitũ witũ wa rũrĩrĩ maitũ witũ ngĩna na mũndũ wothe ũngĩkorwo harĩ handũ aiguire atihirio kĩndũ kĩrĩa kĩngĩkorwo gĩ cama mũno makĩria nĩ gũthika maũndũ macio atĩ ũmũthĩ ũyũ mũthuri ũgwĩtwo Uhuru wa Kenyatta ingĩigua rĩ ũthaya rĩ ngaumĩra hau ngamwĩra mũtongoria Mũthee Kĩbakĩ rĩ haha njigarire silent rĩ nĩ warũmaga kanyama ũkatũrũme gakengeto ho ũkatũrũmanĩre na nĩ araigua nginya gavana wa gwitũ agĩkĩra akĩmwĩra twĩtire kaburi in short koguo njĩra ngũhĩte reke tũkũũria atĩrĩrĩ tondũ twaiguire gavana Mũtahi wa Kahiga akĩaria rĩ ira tũgatigana harĩa deputy president ararĩrĩire rĩ kwĩ mĩario koretwo ĩgĩthiĩ na mbere nĩ ũiguĩte ũguo kiugo nĩ atĩrĩrĩ nĩ maũndũ maingĩ ndĩ andũ mamonaga maumĩra haha ta rĩu andũ makirĩte gũkũ ũguo mararũa gũkũ nĩ ODM wa kĩndĩ wa kĩ othe nginya andũ acio a Kenya a mwena ũrĩa rĩ nginya heshimiwa acio rĩ makiona president na Raila maumĩra kũndũ kwĩ magombe maingĩ kwa Museveni na mũndũ na mũthĩgi na mũndũ mũthĩgi wake na andũ makĩmaka mũno so the issue nĩ atĩrĩrĩ nyũmba nini ĩciraga no tukũ na atwagĩrĩire nĩ kwĩyũria ta rũrĩrĩ which interest citũ iria nene nĩ irĩkũ ta rĩu no njũke haha ta mũrata wakwa na tarikana rĩngĩ twanagĩũka ũguo no ũkĩigue ta ndora raini kana njigue ta wora raini twĩrane andũ mona ta tũkũrũa no nĩ atĩ andũ mũthiaga mũgacira no mũhĩtanie cira-inĩ no thutha wa ũhoro mwendaga mũgacoka hamwe tondũ ta rĩu indo itũ akĩrĩma kĩrĩa marabatara mũno na ĩkĩo kĩrauga twagĩrĩire gũcokanĩrĩra tũtongoria nĩ mũtongoria ũgwĩtwo deputy president Rigathĩ wa Gachagua tũcokanĩrĩre tondũ wĩra witũ ta atongoria to kũhũra siasa wĩra witũ ta atongoria mabarabara maitũ ta rĩu nĩ ũkuona bara ĩno ya gũthiĩ na gũkũ ndũnyũ njerũ ici bara ici itegereire gĩthaka atĩ andũ marathiĩ nginya igoti-inĩ thirikari ĩno
riria yugite ona mbeca ciikirwo hau na bara ici nginya kuma 1950 jengari iturite hau thirikari kiria yeka no guka yauga bara ici nigetha distance ya kuma Nyeri na kuma Murang'a inyihanyihe ya guthie Nyandarua nigetha na trade tariu bara icio cia hingurwo ri bethe na irakwo ona nĩ andũ mathĩte igoti nĩo mathiaga igoti-inĩ nĩ andũ mauga hau anga nyamũ nĩ igwĩka atĩa kaĩ mũndũ na nyamũ nĩ ciao you wonder no kiugo nĩ atĩrĩrĩ thirikari ti bara njĩrũ ĩraka bara icio ikoretwo ho rĩu irenda ciĩkĩrwo rami nĩgetha ona athũngũ acio magagĩũkaga kuona nyamũ matigũkwama barabara-inĩ irĩkũ so it's a win-win situation koguo nĩho ndĩrauga bata witũ ũrĩa mũnene na niĩ nĩkĩo ndĩra support 100% uguo deputy president areka na arauga nigetha to unite tuhote kumathira andu aitu indo kuma thirikari-inĩ ĩno mathibitari maitu mathukuru maitu maundu maitu tariu ni ukuona deputy president tariu no tumucokerie ngatho muno hau ari uhoro wa macani muno uronire bei ya macani yekatia uhoro uyu araria wa njohi ringi andu amwe marathi makauga atiriri ati ni njohi turugandika atia ithuĩ ti njohi njega turauga tariu ndĩrathire mathiko mamwe ndĩrauga ithuĩ ahunjia turauga ona kabaru andu tukimena makinyuite katas koguo na tucoĩ tutaretwo ndamũria nĩ kũrĩ njega no ndikĩrĩria ngwĩre kũhunjagia no no nginya tukĩhunjia ndũĩ rĩu ũhana mũhunjia no mũhunjia ũmwe ararugamire mahoya-inĩ arauga mwathani ũteithie mũwe MC ũyũ no mũmuonie ndarĩ na rũtha rwa kwĩra andũ banyue taska nona rĩu ũhoro ũcio no tũkauga atĩrĩrĩ andũ aitu turamera kaba manyue iria itarĩ na thumu nigetha ona andũ akanitha rĩ makimenya rĩu andũ acio no magĩa na matuko ma kwĩrira no manyue no njũru rĩgire mũndũ ndangĩkua noguo nĩguo tutarenda na nĩwona deputy president nĩ akoretwo mũstari wa mbere andũ aitu kũrĩa mathũkĩtio mũno nĩ ũhoro wa njohi cio njũru na ndawa na icio nĩcio turauga atĩrĩrĩ no nginya tũmũsupport tucigirie kũingĩra kũrĩa o marĩ harĩa igũrũ na mena president na mareka wega mũno rĩ magirie cikũrũke na gũkũ thĩ koguo nigetha tũgĩcoke hau tuma nĩ atĩrĩrĩ rũrĩrĩ ndũĩ kũrĩa andũ amwe ta rĩu DP auga ũguo rĩ gũkarumanu ĩ kũrĩa andũ marahingũrĩte nduka nĩ tondũ wa kũigua ta David matararia na former president Uhuru Kenyatta ndũĩ kũrĩa andũ ta rĩu ũguo andũ marahũnagĩra mbara ĩyo nĩ rĩrĩa kũrarwo rĩ gũtikĩrĩ mararwarĩra kuo ta rĩu harĩ mũndũ ũmwe mũthuri ũmwe na mũtongoria wa bũrũri ũyũ wa mwena ũcio mũgĩkũyũ ararũgamirie arauga apology ĩyo yagĩrĩire nĩ kũheanwo kĩng'ang'a-inĩ na andũ acio othe a mwena ũcio moke matũherere nĩ gũtwara rũrĩrĩ kũrĩa kũũru na nĩho ndĩrauga niĩ I owe no one an apology but I support the deputy president's apology to the former first family iria ti nĩ kaũndũ kauma he mũtongoria witũ gakũgeria kũrehe rũrĩrĩ rwitũ hamwe na rĩu mũndũ ta ũcio waku ũguo rĩ na no maratwĩraga atĩ mũtukũ nĩ gwĩkĩra thaburia mũtwe ndũngĩgwa na rĩu nĩ ũkuona thirikari ĩno ona hatarĩ atĩ nĩ kũmĩgathĩrĩria ĩrakũrire mũtu ũrĩ 260 aya mauga twĩkĩre thaburia mũtwe nĩo matwarĩte mũtu hau thirikari ĩno ĩkiuga ĩhĩ handũ ha gwĩkĩra thaburia mũtwe rĩ rekei tũcoke mĩgũnda tũnyihie bei ya bataraitha na mũtu nĩ ũkũgwa mũtu nĩ ũgwĩte ndorera tũrahũragwo nayo rĩ nĩ ĩgwĩte maguta marĩa tũrahũragwo namo rĩ macio maharũrũkĩte koguo ithuĩ ta rũrĩrĩ tũnyitane tũhote kũgetha maũndũ maya andũ acio a mbara kila wakati mamenye mbara ndĩrĩ kĩguni na ndĩrĩ mwago na mbara ũrĩa gwĩragwo nĩ mũgĩkũyũ ĩrĩ mĩnoga haya tũikĩrie tondũ wa rĩrĩ ndathikĩrĩria cio ũhoro ũyũ wa atĩ rũrĩrĩ rũnyitane rũrĩrĩ rũnyitanaga rĩrĩa mwamakio rĩrĩa mwamakio noguo mũnyitanaga rĩrĩa kwagĩa guoya na ituĩka nda no rĩrĩ rĩngĩ o inyuĩ atongoria nĩ inyuĩ mũrĩanaga o inyuĩ atongoria nĩ inyuĩ mũhũrithagia arĩa angĩ o inyuĩ atongoria nĩ inyuĩ mũkoragwo mwĩ mũstari wa mbere kuga aca ũrĩa aratwĩra tũnyitane nĩkĩ no ũramũtuire rĩu nĩtũthomete na ritũ tũthomete na ritũ tareke no mbere mũndũ ũrĩa wambata harĩa igũrũ ũcio nĩ ũkoragwo netwo kĩ mũthuri mũgathe Mwai wa Kibaki ũrore mũthuri mũgathe Uhuru wa Kenyatta o ta gũtĩ ona nĩ hau twakararanirie
uhoro wigie kana ni Ruto kana ni Raila ri no ithuĩ tũgĩkiuga mũndũ ũyũ wa gũsupport tũkĩonaga no mũtirĩ na thĩna na support yanyu mũtiarigire ithuĩ tũrandamĩra ndiĩkwo nĩgetha tũtĩ damu yake na ikũmi nĩtũgũka kana kũinĩrwo rĩngĩ nĩtũgũka tũrikĩrie ũhoro ũcio na tũrie atĩrĩrĩ inyuĩ tondũ nĩmwoinire atĩ kweretwo ikũmi yoyo na ikũmi yoyo rĩ ikũmi ya ihinda rĩrĩ rĩ inyuĩ nĩmũramĩciria ũhoro wayo twĩkĩrie coke kahinda atarĩ kũnene.